tugira we professor ona cuhi wa magia kiri gukuria ai koro handu mena mathina ne tha cia mathina reke tuthie mwe kwa mwe we professor negetha tuigue mathina uria mahana na andu ti akenu mecie ena problem mecie na mathina no nyenda kumenya mathina ma mecie mahana atia ona go tutikohota guteithia mundu wothe wethe mathina maria mahana ine negetha twaheteithia mundu mahako andu ingi teigana rimwe ni mateithika na muririkana guku wa professor Mutirihago no ngioka ofisi haria Nairobi town KICC orie ofisi ya professor na chairman kana Bazu mwenye ninyandike oguo professor Bazu mwenyewe chairman Thogono Ipasi haro kuna Thogono Ipasi haraka na to mata oguo na murango ni kuna murango ucio wa rufa wabatete fio gorofere ike kuria fio wabatete ona ni ukuria hau unguria wa chairman ni ukurio uria professor tondu gutiri ona kuka ICC gutiri chairman ungi gutiri no ni joyo chairman hena mundu wetagwo Michael ekundo gwetagwo Kutus Michael ekuria gwa gutu Kutus zako ni Kirinyaga County 99.9 FM Kutus gwetagwo gutu mundu araikaraga hau Kutus wa mbere pio etagwo gutu na andu makiuma kuria mwena wa Kiruguya na Karumande maugaga mathie gwa gutu nake muthungu aigua gwathio gwa gutu akiuga akimenya ku ni gwa Kutus koguo ni Kutus ni gwa gutu ku ni kuo ritwa riu ria umire Kutus ni wakaigio sana ni Michael ekundo gwetagwo Kutus na ni gucoka gutarie Samson Kona ria umire ni ria mwenjoi Michael ekundo gwetagwo Kutus haroga wakarinde kaithiria professor professor ndagaitheka ni tagathia agacoka akoria atiriri ekoria atia andu rauga wega tuwe ni taki tagathia ha ugeteithia mundu na niguo njiraga makansora ari angi muteithia na mudi ongionia uri arateithia tende na mudi ati uboekete otake mundu ucio ni aga mwihoko nawe araria ta we broti ni oke yes tamboini ni hawa jakiri araria ta we broti kwa wajakiri akiri kwa gumite bas haya Michael aroria atiriri aroria atia wakaredi ta njuriria professor ngoraga shopping ya nyumba gwakwa na ya nyina wa mutumia wakwa ya mweri umwe tabo shokere hunge ewa muthuri kwagera igwa alakata ngoraga shopping ya nyumba gwakwa na ya nyina wa mutumia wakwa ya mweri umwe yes you see no mutumia wakwa ri agayaga shopping ya gwito maita maya Mary agatwara o kwa nyina aigua areka oneke hii professor basi kwa nyina kwena space Nara kuwa do na wetu kina do muno ma professor matahota guthondeka micii no mundu thomeire rutani ne gota guthondeka mucii toriku tondu ariri tauga muthuri uyu etagwa atia Michael aguraga shopping ya nyumba gwake na mutumia wake naguo agacoka akagura ingi ya nyina wa mutumia undu ucio rambo gutothomithia atiriri nyina wa mutumia ri ndari hanene muno na kwao na kwa Michael kwa nyina no nginya apa nyina wa mutumia ithe tiguo haya agacoka mutumia ageka atia akagayania shopping ya gwake nyumba nuthu agatwara kwao kwa nyina na mutumia uyu ri nioi nyina ni ekuguriirwo no acoka agaya Meri atwarira nuthu acokia ongera kuria kwa nyina na space toni oi nyina na nyumbani ona kile twarire no twarire ithe twayo no neirwo no murorogie mumutara atagwatia Michael aragia kiuria kingeteithia nginya andu aria angi kuria kiuria ta kiuria ena anja we mwenyewe ale muthuri very responsible ni ana mundu retwa Debra ekundo gwetagwo Kinangofu irio ciumaga na kou ni 107.8 Debra ekundo gwetagwo Kinangofu good morning professor good morning yes agacoka gathie kiuria-ini
Professor. Yes. Ng'ombe yakwa ri ndiramihe mirio ngamihe mboga ngamihe thara ngamihe mabebe ngamihe nginya wetima ikarega kuria waigua Professor ng'ombe yakwa ndiramihe mirio ngamihe mboga ngamihe thara ngamihe mabebe ngamihe nginya wetima ikarega kuria. Yes. Yararwo nĩ ndagĩtarĩ arauga ti ndwaru. Okay. Yararwo nĩ ndagĩtarĩ arauga atĩa? Arauga ti ndwaru. Njagĩrĩirwo gwĩka atĩa Professor? Ndamĩthĩnja twĩte ona kana nĩ kũrara. Wa gĩciri, wa ini, wa rei, wa wariũngũ. Wa nyama cia matũ, maniũrũ, mahũngũ, ona kana nĩ kũrara. Atindi agĩthaitha. Mũtongoe. Nginya wetima ndĩrenda. Ndwaigua ndagĩtarĩ arauga ti ndwaru. Kũra ndĩgũtũrwaria. Nyamwĩragira wetima rĩ. Nĩ ndore nĩ ndagĩtarĩ. Yaheo nginya waru, yaheo nginya mĩrĩo. Na nĩ ng'ombe. Mĩrĩo, mabebe, mboga, nginya maboga. Nginya maboga igĩine. Thara, na nĩ regete. Ĩkaingĩrwo nginya wetima na ndĩrenda. Nĩ ng'eo twĩtwo wona kahe kanyama gekũrara. Gĩkũigia. Ndi akĩgia na ng'ombe ĩtarĩ na mũtwe. Rora mũndũ ũngĩ ũmwe. Na kohe na mũndũ ũngĩ nĩ sawa. Eni. Ũngĩ na mwĩtagwo Danson ekũndũ gwĩtagwo Naikuru. Danson ekũndũ gwĩtagwo Naikuru arauga good morning Professor. Yes. Ndiratũmĩire mũndũ wakwa bĩa. Ararega gũka. Ndatũmĩire mũndũ wakwa bĩa. Akĩrega gũka. Yes. Ngĩtigana nake. Ngiuga ona ndikũmũhikia. Ona? Yeah. As long as yes. No anyita hau? Cokera. Ndatũmĩire mũndũ wakwa bĩa. Yes. Akĩrega gũka. Ngĩtigana nake. Ngiuga ndikũmũhikia. Ngĩtũmĩra ũngĩ. Na onake ndokire. Njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa Professor? Kũmatũmĩra rent. You see, psychologically, and as per the learned flat, if you can argue the way you case here, constitutionally. Nĩona wega ta wega. Nĩatũmĩire wa mbere. Fair. Na kĩrĩa gwĩka atĩa? Oka. Nĩatũmĩra wa kerĩ. Nĩarĩa gwĩka atĩa? Oka. Nĩkĩ kĩngĩ angĩmatũmĩra? Matirenda fair. Marenda kĩ? Rent maikare hau marĩ. So, once asking a question, okĩũria, think twice and know your people listening. Question which is bogus, cannot help. Ũraria kĩũria kĩhana atĩa? Mũndũ kwaga gũka nĩ kuga arenda gũikara. Na kuga arenda gũikara rĩ, egũikara atĩa? Na nyũmba nĩ egũkombora. Ndũmũtũme rent. Who do you think you are? Etagwo atĩa? Never see you again. Dikana kuona rĩrĩ. Ndũkana ũria kĩũria rĩngĩ gũkũ. Danson nĩ Naikuru. Ndana ikono kũrĩa rĩo no ngoro eturũkana. Why should you ngore office. Kĩũria kĩngĩ atakĩrĩ gũtithio kĩũria. Ona ngĩũria mwana ũcokeria njeo. Kĩrakarire. Mũndũ ũcio ndarenda wamũbĩa watũmĩra bĩa ndarenda gũka. Kũrenda gũikara kĩ? Ndũkĩmũrĩhĩra nyũmba igaikare hau. Ni. Rwaka nĩ kwega. Gwaka nĩ kwega. Ciana ciakwa mũthoni nĩ mwega. Na nyina nĩ mwega. Ndiagĩũka nĩguo tũmathe. Ndanjĩra atĩrĩrĩ. Yes. Rwaka ũgĩũka ũguo rĩ. Nĩ amena thauti ya kĩrĩro kũigua book na kũu ũguo. Kaĩ kwĩna mũndũ rauga mbu. Nĩkĩ? Jacket yo waruta kũ? Tondũ nĩ ndĩramenya obia ũcio ti mũcara. Mũndũ rekĩrwo maĩ Kenyatta. Ti mũcara ũcio ti mũcara. Kaĩ gagũkenia. Ni jacket ĩno ũhoro wa ndege. Nĩ kwĩna heho. Rĩu nĩ gũcomora tũrĩa tũtũire ithandũkũ. Ti gũcomora. Kũiya. Nĩ kũmagwa ngingo.
Sari dikinyetie kiria. Gocio na ni wathiete riri. Ni wekite business number 973232. Ndĩragwĩra kĩndũ. Ũragwĩra kĩndũ hau ũguo. Ndĩragwĩra kajaketi. Nĩ kega mũno. Thank you. Mũndũ agira nĩ agira. Thank you. Nĩ kega mũno. Thank you Bazu. Na icoka rĩu nĩ iratwarana. Na ni ũmũthĩ no na gĩtonyo kĩu gĩ thĩinĩ kĩmbura house. Yana. Live. Rĩha maũndũ ingĩ gĩka muoyo. Live. Kĩndũ kwenda gũkuonia. Kuonania kũrĩa ũronania. Kĩmutho. Na ni ũmũthĩ ndakiuga ũmũthĩ ngwĩkĩra rĩrĩ. Gũtirĩ kĩama ndĩrate ũmũthĩ ndĩ Azimio. Irorekerete. Ira ndĩrarĩ unda. Udie. Ũmũthĩ wĩna blue. Ndĩ Azimio. Gũtirĩ kĩama tũrata andũ othe nĩ aitũ. Wĩna handshake. Andũ othe nĩ aitũ. Nigetha bũrũri no nginya bũrũri no wa mũndũ wothe na no nginya ũthiĩ na mbere na tondũ nĩngoragwo ndoretwo igũrũ mũno rĩ nĩ ũhoro wa atongoria rĩu no nginya nyitĩrĩre mwena wothe rĩu ũmũthĩ ndikĩrĩ Azimio mwena wa baba na Kalonzo rũciũ rĩu menya rĩu nĩ nakũ rĩu tũgũthiĩte ũguo rũciũ tũgĩũka na cia Wajakoya rũciũ rĩ nĩ ni ũcio ĩni njoka ndĩkĩnyitĩte kĩraihu ta mũkwanjũ ngakĩambia kĩraiko ĩni tũka gũkũ na mũndũ gwĩtwo Ithaka wa Njĩrĩ ĩni Friday rĩ Friday tũmenya nĩ nakũ ũke na Bible sisi kwa sisi ũke na Bible nĩ ũndũ wa mũhunjia ũrĩa warũgamaga ona ngoka na Mwangi wa Iria gavana based ya Miae andũ othe nĩ aitũ thĩinĩ wa thirikari bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe ĩni no nginya ũkamenya mũndũ wothe bũrũri ũyũ kana no bũrũri ũrĩkũ ũyũ wa Kenya na gũtirĩ mũndũ ũragĩthama twĩgũkũ kana wathurire thirikari kana andũ a mĩthuri bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ mũndũ ũtekũrutĩrwo wĩra rĩu ona ira waigua nĩ witũ rĩ itanagĩthiĩ na kĩrĩa na thũgũnũi Uikurukete ngoma tupu. Ndathire ngoma tupu. Na nethi ona ndiarĩthi na kũu. Nethi mũndũ ahorirwo nĩ wanja hakiri. Atiriri. Ngoma tupu rĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ nyũmba ti ndĩhe. Na nenda ndĩhe nyũmba. Ndĩhe nyũmba na he kũndũ ndĩmũteithĩrĩrie. Rĩu ndĩrathiĩ ndamũre nyũmba nĩ ngũrĩha rĩ wiki ĩno ĩgĩthira. 200. Aca. Cigoro. Taĩ na 6 ndũngĩona nyũmba. 600. Yes. Mũrĩhaga mataratu. Yes. Na nĩ wonaga. Ona ndukire mutongo. Yes, 600. Icio nĩ nyonaga ona akĩrĩ andũ amwe thitũraga ngera mũne ndĩhĩra nyũmba kora mwe ndĩhĩra nyũmba ngera mũtongoria mũra njehera mũnja rĩu kwa hĩndĩ ndĩrĩte mwecimu Njogu wa Njoroge ndĩhĩra nyũmba nĩakũrĩhĩire anengerire kwa nja 1000 ngĩthi ngĩrĩha ngiuga rĩu ndĩ sawa agĩcoka rĩu tũikarangĩte akĩnjĩra he ngiri ndakũnete mweri ũyũ ũrarĩhĩrwo niĩ ndoĩ nĩ yakũheo mweri ũyũ ũrarĩhĩrwo nũ nĩ kanini kega mabeste maku yo nĩ mabeste mo marutaga wĩra ũcio atĩrĩrĩ kĩhenjo ngoma tupu ĩkoragwo kũ ngoma tupu rĩ ũkũnyita ũgũthiĩ na ikamba wathiĩ na ikamba rĩ ũtanathiĩte mũno ũtanjia harĩa ikamba rĩanjia kũmatarĩ ikamba wanjia kũmatarĩ uneke guoko gũkũ kuorĩo kuo motho wauneka ũria wĩ hau ona ngĩrĩa wanja hakiri akĩoyo nginya akĩrĩ mũndũ akĩoyo nginya Rwai gũtirĩ kũndũ toyo nginya Rwai nginya Matuni ngari sa jakiri kũrĩa kwa jakiri nĩ ũguo nĩ investor ũria ngoma tu nĩ investor mũndũ wa mabiacara na kũu nĩ kwega nĩ kũraura nĩ kũraura ona gĩtũmi kĩanjĩte rĩ nĩ aranjĩtaga tondũ rĩrĩ he mbegũ endeirio mbegũ cia na niĩ cia kũhanda na ndamwĩrĩte atĩrĩ cia thoroko na cia njahi mbegũ nĩ mĩthemba mĩingĩ endeirio cia thoroko na cia njahi he na ndamwĩrĩte hande mbembe hau ona hatikĩ na thĩna no agũrire mbegũ iria itarĩ cio tondũ endeirio nĩ mũndũ atĩ mbegũ cia Kongo cia thoroko rĩ atĩ thoroko ĩkũraga na thikũ 3 ya Kongo na njahi otaguo atĩ njahi ĩkĩnyina mĩeri 3 rĩ nĩ ũrarĩa njahi icio ngĩmwĩra ũrorega mũno tondũ nĩ mũkongo wa mwendeirie na mũkongo ũcio nĩ augaga nĩ cousin ya Dibro Dibara tondũ ndamũkorete akĩina hau kambi
Mbote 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 nangae mbote ya kifo cha mulungulu ya mama. Hau kabere hau goma tupu. Hau brotini. Mumbi nangae zala mbote. Mbote malega mbote. Yangai na mbote mambote. Bulingo. Ona moko. Bulingo nangae. Tokona na moko go bio. Acoka nä oka na mbegå ya kongo nä nä å mwätäkia akä henereria wanja akä gå ra cikä handwo nä ciothe raumire thara ciaumire thara rä u anjä taga tå thi tå må teithie tå munye thara å cio na nä ndamwä raga rore må ndå å yå tondå akä mwä ra nä amwä raga atä rä rä nä guo amå nengere icio mbegå icio mbutä na ngai ya musukusuku na lime ya kenza popoli mutema na njahi. Agone kugatia. Itone kindu ngithomeire. Ukienda irio njega. Na irio cigutura mindi na mindi. Na kindu kingikura wega. Na tiri waku tondu ndi uthimite oya mbegu ino na ni ya njahi no na uwa mutaririe aicoka kimutaria mwena uyu ungi athoroko Bulingo ya nakai musukusuku buko ya yu limba ya muzika asi kidholoko ona kumwira atiriri kambo ikamba no mura asi kidholoko Ora ginya asi asi kidholoko kidholoko haya akioya wajithira akigura na gitigamira na Bulingo na ngai Bulingo na ngai ni kuga rure hega so Bulingo ni kuga Bulingo na ngai ni kuga ni hega na tina ngai na ngai mundo akoreta Bulingo ni hega mundo akwira Bulingo ukamya ni hega Bulingo na ngai na mutema ya musukusuku Limpopo aye ni kuga ni aroka athi no arico amone akinengerwo mbeca agikira mu na ngimura mundu rauga ne ate mbegu icio ni njega muthenya ucio arihirwo ni ndamukorire haria kambi haria ngoma tupu wajakiri wajakiri ucio mu Kongo ucio brother ya Dibro Dibara Ngigwa ringaringite akeingira handu na ni ngeingira ngimurumira ngiona uithe ti mundu uria ngithikiriria araria na andu aria angi ukigwa ninga ukikome zuu za kegi no nenge zuu no nengo na kisululu sankana na kazuli ngui ngemenya kumbe na boikapo haha kidhimani azulingite nengo kazulingite Naja Kristo sira ate ne Mukongo kwa jakeina la munengeke wo munengeke go achanganye na kazulingite anyo na kehitha kira jakiri kamuto kaune kana hana de kamwene kana kamuikama nete kona gakaucetie mugoteni kura mwena wa Rwai wajakirega cia kora itigwa rahuragira thimu arajira cia mani uria wanjiraga guti undu utamenyaga ndirigagwo kimenyi professor riu ne guthie guki twatinda turatira tuhwaine twatira tukimunya thara rucine twaurokera thara twaumunya umete muingi ni muingi no twenda kurenda kuhandwo tondu nie ndekutema wacoka waga gwa guthie gutiri mundu uragura tondu mbura ni tirakura riu na mahuti ni ng'ombe itirenda thara so o mundu era mahuti make riu ndauga atiri tondu no nyone customer ni wohwo wega ndiuige nyumba gwako riu thara mwe wirungu riri watiga wara uri ngurire iguru koguo ongeriganirwo gutuma gwakwa ura mundu thia eikitio riri atarorete na kungiri ati ni master akauo wa ura mundu rekagia ati uriri
Ũngĩrekia thara-inĩ wakwa. Mũndũ ũrekagia atĩa?